no menye thitima nä rambatite nä ũrarikana thitima tũragũra 32 per unit mũndũ ũrĩa ũgũraga unit nyingĩ thaa ici ũragũra na 34 almost 35 rĩu koguo yongererwo ningĩ nĩ ũndũ wa magutari twahota kũmĩgũra ciringi 38 kana 40 ona nĩ kuonge tondũ nĩ kuona kĩrĩ na charges cia maguta nĩ gũthiĩ igũrũ na tondũ kama wa Texas nĩ akoragwo mũndũ wa KK mũndũ wa Kenya Kwanza nĩ ndĩmũrangagia we ũrona atĩa akanjĩra kuo ti kwega no rĩu ndĩreciria hihi tũngĩhota kũrĩha marũni rĩ mathogora no moke wega ngamũria rĩu rĩ nĩ ma nĩ tũgũkĩrĩha marũni tũkũrĩha marũni na kwambatĩria magoti nĩguo wauga nĩguo ndauga ngamũria atĩrĩrĩ na mũragĩkomba bado tondũ thĩinĩ wa budget ĩno ũngĩmĩthoma 3.6 trillion rĩ 718 billion nĩ igũkombwo ndiĩ kana wanyita ũguo 580 cigũkombwo gũkũ which is the biggest chunk cigũkombwo gũkũ nĩgetha icio ingĩ 133 ciatigara rĩ cikombwo nja wa bũrũri haya what is the net effect nĩ ũũ rĩu Kihumo na Zack marĩthiaga gũkomba bengi makerwo thirikari nĩ ĩgũkĩ ndika nĩ ũrĩ wakinya handũ uka next week ndika nĩ ũrĩ wakinya handũ ũgũthiĩte ũgeni rĩngĩ we ndũkiuma mũgeni mashuhuri kana ticio wa gũgĩtĩo mũno nĩ arĩa meragwo soda nĩ cia andũ a Nairobi nyue cai wanyu wĩna harĩa nyujiro wa itangi rĩu ĩ kategori ĩyo ũkerwo atĩrĩrĩ ona irio rĩ ciakorwo ciathira tondũ Zack moimaha nĩ magũcerete makorwo ona mwahĩtania rĩrĩ na harĩa gĩkira gakona-inĩ harĩa wokĩra mwena ũrĩkũ ndagera mwena wa Kĩanda wa Gacuthi nao magera ũyũ wa rũgongo nĩkĩo mũtanacemania no mauma koguo indo nĩ ciakate nĩo marĩa ona gathonda ka mũico rĩ ĩrĩa cuba rĩu rĩ ũguo nĩguo tũrĩingĩraga bengi tũkerwo atĩ bwana William oima haha rĩu matigũkĩmwĩta William first name tondũ nĩ aramahe wĩra mena Rigathi rĩtwa rĩake rĩetagwo atĩa ndiririkana no ningĩ Rigiji agagĩtwo na rĩu William rĩ ona mauma haha mena Rigiji nĩo makorwo mekate makuwa bilioni cigana makuwa bilioni cigana ona rĩu rĩ no twĩke atĩrĩrĩ mathabu mega uka September ukaĩrĩo no twarĩrĩrie ndio tondũ twahota gũkorwo twarĩ rĩu kau nĩko ga situation ũguo menye private sector thaisi by the way financing cost ndiakwĩra nĩ yathi igũrũ thitima nĩ yathi igũrũ mĩcara nĩ yathi igũrũ maũndũ mothe actually bottom up anga yarĩ ũguo kumba thogora thĩ kwambata igũrũ o ũrĩa Gachagua ĩkĩirwo hena kura 2 Kindiki na 4 Gachagua kuja up mathogora up kila kitu up mnataka tuanze pale bottom na mama mboga na mutia mkokoteni tukuja up nao nĩ marekĩrirwo bracket-inĩ TOT nĩ ũramĩona haha turnover tax na ĩrarutwo 1% ĩrathiĩ 3% na nĩ ngoragwo na thĩna na turnover tax na haha ngwaria rĩu ta mũndũ wa mathabu tondũ wambaga kũneana igoti utamenyete kana nĩ ũgũthondeka baita kana nĩ ũgũthondeka hathara koguo nĩ takuga atĩrĩrĩ na andũ aingĩ ũmenye micro small medium enterprises nĩ cioyaga cycle ta ya mĩaka 5 cingĩkahota ku break even nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tuona mbeca cingĩtũrĩhĩra costs ona tũtonete baita ũguo rĩ nĩ kuga we waetio 3% nĩ yongerereka from 1% to 3% ũngĩkorwo mwaka ũcio ũgũthondeka hathara ũrĩhĩte igoti on loss which is not fair tondũ thĩinĩ wa taxation system yothe rĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna equity na fairness atĩ mũndũ wothe nĩ araigua ndĩretio kĩndũ fairly tarĩu landlord ũngĩmwĩra rĩ kaingĩ mũno tiga investment ĩrĩa aigĩrĩire ya gwaka nyũmba rĩ rĩngĩ no ahote kũruta turnover tax gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩna ga kiosk na mũndũ ũrĩa tũreta mama mboga na mũndũ ũrĩa wa nduthi tarĩu jeshi ya nduthi na no magĩtwĩre nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera rĩ mũndũ arathũkũma mbeca cigana betũrũ igũrũ ũguo
I believe nĩ minimum tondũ mathogora rĩ mati adjust kite no ina ithuĩ twĩtĩkĩtie gũkuo nĩ nduthi nĩ 50 na 100 atĩ agĩkwĩra 200 nĩ ũraigua ona tĩa merĩ akuma 50 70 nĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ gũkorwo atarĩirie mũno kĩrĩa kĩratũma akinya matwĩre kana nĩ marona kĩndũ tondũ thogora ndũĩ maguta rĩ ti kũhenania tũrahenania na tũtiraria ũhoro ũtarĩ kuo na ndiũĩ Kenya Kwanza marauga mathogora nĩ mekũgwa atĩa by what miracle how ndĩroria by what miracle tondũ rĩrĩ to makĩringire kĩama nĩ wongerera 8%. Nĩ gwakire neno ya kĩrĩa twagĩria maguta na UAE no ũkarĩha do you know nĩ go shift wa nĩ tarĩrĩ kwa Regina Bengi ku defer kana ũrĩa twaingĩra thukuru waga mbeca rĩ wĩ campus rĩ ũkadefer ukauga atĩrĩrĩ mĩeri ĩno 6 reke nyambe thiĩ ngathũkũme nĩgetha nyone bithi ku defer ti kuga nĩ warĩkia aca nĩ kuga no ũgaco no koguo haha no tũkarĩha it's only that twauga mĩeri 9 rĩ nĩ twaheo grace period nĩgetha tweherie pressure ya dollar no tũkũmemũrĩka tondũ na hena maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa karatathi-inĩ wa Kanamba inya na mwĩroreri nĩ karatathi Kanamba inya ngathĩti ya People Daily nĩho tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka igũrũ rĩgiĩ maybe ũrĩa ũgũkorwo gĩkĩhutio nĩ finance bill thutha wa nginya igoti gũkorwo rĩkĩrũgamia igoti rĩu gũkorwo kana president mũtaratara ũcio igoti rĩu gũkorwo rĩkĩruta wĩra kana watho ũcio ũkorwo ũkĩruta wĩra na tũrĩrohũrĩka ngũririkania na mbeca ciringi 300 na iria gũkorwo gĩkũnengereria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twĩ thĩinĩ warĩo njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria nĩ thĩinĩ wa M-Pesa pay bill number 5703131 account nĩ mwandĩka kiugo jaza wĩkĩre 99 nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300 nĩ 5703131 account nĩ mwandĩka kiugo jaza ĩkĩra 99 na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300 nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mbere ikĩgera thaa 1 cia rũcinĩ mũhotani witũ wa mbere tũgũkorwo tũkĩmũnengereria kĩmanjĩka kĩa mbeca icio 300 igoti nĩ rĩraugire abana no nginya tũthiĩ na mbere na mĩrĩhĩre ĩno court rejects Omtata bid to block finance act from taking effect ũguo nĩ kuga hatirĩ rũtanganja rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere hatirĩ na kũtonda ona ĩmwe ĩraheanirwo ya kũrũgamia finance bill ndĩgatake effect koguo ona macira marĩa maratwarwo nĩ Azimio I believe ũmũthĩ nĩguo maraugire megũthiĩ kũrĩa Kamũkũnji makarie na andũ na marauga mena mwena wa maandamano wa gũbinga bill na mena mwena wa gũthiĩ magoti-inĩ gũbinga bill na mwena ũngĩ wa gũthiĩ barazas public barazas gũbinga bill ndikĩũĩ nĩkĩ gĩkwambĩrĩria no rĩu ũngĩona Omtata ndanaheo rĩ nĩ kuga most likely ona Azimio kana o mũndũ ũngĩ wathiĩ igoti-inĩ jaji matigũkũhe kĩ matigũgũthikĩrĩria ũguo no tuge atĩrĩrĩ na kaũndũ kanini twarĩtie twanĩrĩire okay nĩ tũthiaga tũkaria kahora rĩu twarie twanĩrĩire tuge atĩrĩrĩ there is no reprieve maya nĩ maũndũ rĩu megũthiĩ na mbere na nĩkĩo ũrona andũ othe every quarter andũ nĩ kũnegana maranegena ona arimũ nĩ ndĩronire makĩnegena I think they have a conference mena kĩgomano ũngĩrora karatathi Kanamba ĩmwe harĩa rũgongo nĩ ũrona nĩ kũrĩ na gĩikaro kĩgomano karatathi Kanamba ithatũ na ndĩtũrwo nĩ tambũrũkĩtio makĩria igũrũ rĩgiĩ kĩgomano kĩa atongoria a mathukuru kĩa 46 46 Kenya Secondary School Heads Association KESA na nĩkĩo kĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na marateta igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa maroiga nĩ mahenetio nĩ thirikari nĩ tondũ maroiga mbeca nĩ ikoretwo igĩcererwo mũno makĩria iria makorirwo makĩrĩrwo mekũrĩa Sheikh Zaida kũrĩa mwena wa Mambatha kũu nĩkuo magũkorwo makĩrĩ na gĩikaro mũthenya wa kĩrĩa kĩrakĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ marĩa marenda gũkorwo magĩkĩrĩra ũritũ kana marĩa mekĩrĩire ũritũ maroiga atĩ thirikari nĩ mahũrĩte cenga ihinda iraya mũno makĩria ũrĩgi capitation mbeca icio itikorĩtwo igĩkinya ũrĩa kwagĩrĩire na by the way professionals aingĩ nyambe deviate hanini nĩ mendete Mombatha mũno conference ona ithuĩ CSs twaragwo kuo coast mũkero mwĩ Sun and Sand
CPAs mathiaga okuo madagitari okuo arimu ona maturite traditional ndirikana nginya ona kiu kingi marari okuo ona hindi yake mathiaga okuo andu ni mendete Mombatha gwithamba na macumbi okay mugigithamba na macumbi muririkane atiriri macogu ndaikaraga guku ndiye ni ha Bible-ini anga ni ha Nebukadnezar Nebukadnezar haha ararota iroto akariganirwo ri neragwo atauri aria mangitaura matikaraga na andu makoragwo kundu kungi maikara na Ngai riu nake macogu ri ndaikaraga na andu na ndiri ramenya niki does he live in Kenya guku tondu uria macukuru mathiaga ri tariu undu uria wi wa mane ati mbeca cia cukuru ni iceragirwo every time kuma riria macogu oire ri capitation ndire yakinya in time na ti kumuigirira ni undu uria wiho ni uria kuri ona thaisi noguo kuri namba 2 macogu nyonaga sign statement yakoiga ciana ire thomaga cia CBC mathaa 6 akiuga aca agathie ndimenya athie yako ugakora ciana ona to mathaa 6 irathoma cirathoma nginya Saturday nginya Sunday I was so surprised ti haguhi kwi ciana irathoma Sunday remedio na ni irarihirwo ndeumire tuition igituo remedio na ciarigithe to inyu muragithikiriria murakimenya kurathomwo juma kiumia na macogu igite macogu ndathia inspection na hindi yo ri umenye kwina andu aingi muno merungu wake mangi murorera ni kuri o county ni ri CDE county director of education kuma hau twathi constituency ni kuri SCDE sub county director of education na andu angi aingi riu principals ya ona tondu nathie kurugamia na ukurio mbeca murehete cigana ri ugwika atia tondu taru no nginya kuririo mathukuru na riu nikio ndiramwira atiriri agie na balance for example ndunandika arimu aiganu JSS junior secondary koguo ni kuga atiriri agikorwo secondary ina arimu eri gwi kundu koraga board of management niyo yarandika arimu tondu TSC ni yaremirwo ni gufeel arimu kuria thukuru ni tweritwo ni tukwandikirwo 30,000 ndikio kana ni megukianjia kwandikana tondu budget ni maragicainire nigetha kugia na arimu aiganu board of management itiga gwika ate kwandika arimu namba 2 nigetha wewe macogu itetere kuri arimu umere muthomithie CBC mathaa 6 ri mutige guthomithia weekend na mutigane na remedio na tuition na whatever the names iria ungita gwitia muciari mbeca extra ri no muhaka nawe ukorwo capitation ni ureka ate ni uratuma na kungihoteka ri ona capitation ino ri iria ingirinya ri onawe ni urona mathogoro uria mahana nikio ndirakwira macogu ndaikaraga Kenya ni arona mathogoro uria mahana ni arona uria mboco ina goro ni arona uria bebe ina goro ni arona uria ngano ina goro na bado ario ngirinya for example ona iria ndu itirakinya na iria wirire icio inya itirakinya no ririkane atiriri ici inya tijiganu in the first place na thaisi ni kwagea na thogora wabatira koguo anyway you need to revise your nigetha ukiaria na arimu ukimera matigane na aciari tondu nake mwarimu eri ekaga ri agea na thina akoraga muciari nake akamugutha cukuru tha ici ri nona ciana cie midterm na tuma wici wega wiki ino mugikare na aciari wega na mwathikire aciari mu behave nigetha nayo school fees ikioneke tondu riu nake muciari ndetinda hau ni ariuma nigetha agekete akamathe nigetha akione tondu turerirwo atiriri aciari gate ni gutire mundu kaingira atari na banking slip ya school fees uguo riu muciari nawe hau unyite karatathi ni karokire ukiume na riu ndamurathira ni mani nyari utwiraga urathe muthenya mwega to ukiugo ni kiri hinya ni ndamurathira muthenya mwega nigetha mundu auma ri muone indo ma athio ne indo tondu ni njui ni mabataire kabisa nawe mwarimu ndugakimahinya mumero muno nawe ndu mwarimu no muciari mwarimu ndukariganirwo nawe muciari ukihinya ri ukihinya mumero venye nawe ri no uri hinyo ayena githimi aya ndeto icio ni ugucitambia muno makiria kirathini kana namba 6 ni tuguta tukuigwa ria maria ma gukorwo makiguithanio kuria mwena wa Gicũa-inĩ
na kwa udakai kurani na bara kana tika na baigire turakirwo nginya deputy president arabindirwo guthie guikara thi na Malala uda ne marendaga kuingata Malala by the way ndiramuonire imwe na aheshimiwa ira Nyutu Elachi ni turaciraga ndiraiguire ni muraciraga riu aya tio marakinege na Nyutu na aya ngi magakiuga riu nake Malala ri akihanite kiama tari giake riu ni tinguririe muno ni kwenda gutinio hea ni kiama gitikiri kiaruta na rigiji gwirire ni kia William na rigiji anyway ciama Kenya ri na ni njigua ugitaririo ni Professor Kagwanja ira rucini ndagiukaga na agauta kahora agikwira atiriri gutiri kiama Kenya gitari personality ya mundu tariu ona ni ndakwirite Jubilee tugikinya 2022 gako ithiru Jubilee githindu akionirio ria mekire mari mendaga okugwa githurano tondu kundu guothe wathie gutiri handu Jubilee yaheire candidate strong nomination tiga kuria Gatundu North kuria kwa Wanjiko wa Kibe guku Kinangop Kwenya na handu hangi Naikuru Bahati I believe kundu kunini muno but otherwise guku kungi guothe Jubilee yendaga kugwa koguo maheire nomination candidates the weakest nigetha na Keuda ona igirira kagege goke kahitukite riu ri no muhaka moranie ciuria tondu ni marona atiriri kiki kiama kia William ri ona kio kirorete guthira no korwo 2027 ri githe ndwaiguite akiuga manja no aiguite Cherargei akiuga gutire hindi Wiuda guikara ogwe hana ne gwika manja yeka manja githe ndi agika metamorphosis nigethe twike kiama kingi kiama gia KANU ri ndikigua muno ona gutwika Kinara ne ajiraga ne monanaga musemanagia kweli musemanagia ndukimwe atwita musemanio mwe atwita ona ingigua ne mekuthinja njogo ri no thie kana githige cogo githikiri sama no thie rini riria murikoro mugithinja Kinara kwa sake kwa thari kia mucunu na ndi kiaiyito gikwa Moi gicogo ndi kana kiari gia thabu ndi kiaiyito na by the way ndimwiriga reke ndimurie aturaku Kinara wa singles waithira wa Karanja mena wari midimeriga ndiyo kuria mehithiire ku kana ni undu kwina midi ta muhihi kana heka mugunda marendia by the way ni kurari na vasha to korwo ni kuo marari matire marathira hangover acio rekuguru kuo morire riu ciama ici ri tondu ni personality ri kiama kia KANU ni kia Gideon kiama kia PNU kiari gia Kibaki na ni giathirie gitigirwo munya kiama kia Jubilee giakire na party leader na Sabina akiuga niwe party leader ona gutwika tribunal ne akiugire undu ungi uguo ciama Kenya ikoragwo cirorete taru kwa ODM mutari na Raila ri nduri kiama-ini ni kia Raila na kiama kia ODM ri it is a 10 billion worth party kina indo muthuri cio ni umitie bilioni muthuri rugametie kiama kwa hinda iraihu na ngwire ka undu ndiciragia ri niwe kiama andu matindaga makiuga atiriri Raila ndagathana na Raila athire opposition ni guthukuma bilioni 10 no we nacio gutire ona inyu murumaga ri mutakire nacio ati Raila ndagathana egutura atathanite uriku na niwe ugaga nena bilioni 10 mondo ana kadeno ya Asia okay tuthi gareti ya generation na getha tuko tukiinikiria irari horo wigi expensive loans add to tax paying as Ruto signs bill na nitokoro tukiaria nginyo horo wigi kiria gobo icio kiria dugeri aikarira gitiria mbere ri ni undu wa guti marauga ni undu wa guti inflation ri na dona inflation kinyita 8 8%. Actually ona eo 8 ni nguru it should be 9.6 Jehovah the correct one month on month yagiri uko 9.6 arauga atiriri nigetha matemi inflation tondu mathogora ni mambatite ri mambatirie interest rates
to mop out the excess money macoke mambatirie magoti ndui wiragwo atiriri nigetha utime inflation no uhuthire maundu meri no uhuthire monetary policy ha mbeca na no uhuthire fiscal policy ha magoti riu ukambatiria magoti nigetha andu makiriha mbeca urute muhuko wa andu utware mwena wa thirikari nayo eno ya monetary policy ri ni bado interest rates cia thi iguru ri urute mbeca mihuko ya andu ucokie kuria bengi nigetha mathogora mekete nigetha mathogora mathie thi no ti hingo ciothe irutaga wira uguo ni cithiaga igagukararia tondu riu namo magoti ungiongerera mwena uria urahutia mwana inchi toguo turaria uhoro wa magutari na runi ici cigie goro muno ri mwana inchi nake kiria kaga da investaga ni tariri kungigia na thina wa mbeca ri kaingi ni ukataga expenditure kundu guothe nginya mawira-ini nginya ku ukatinia expenditure gutinia expenditure ni kuga atiriri kuri andu amwe mari futwo wira kuri indo imwe citari iguru sukari toigwa kwa China thina tu sukari ukamba ukeherio no kero kwanza mwanjagia kuiguithia sukari ona ni urarwaria andu guo ona kuria families ni toguo gwithiaga ukaigua indo imwe ni ciekate ni cieherio mugate uria muraguraga uria munene ri riu mukagura kanina nini ona gwana kwa ma referendum kuria micini andu makero manyihie nda tondu riu mathogora meki ukunyihia murira mutikuria na murara referendum icio ni ciekagwo in every household riu ni undu wa gukati expenditure kuguo andu ni mekaga shift uguo ri no wongerere magoti ugiciria ni inflation ni uratim wongerere interest rates ugiciria ni inflation uratim ukore ni kuongerera wongerera tondu andu nao ni ma shift expenditure ciao priority ri ni ciera wakora mundu aratiga ngari muci agathie maguru kuguo maguta mari ukwendaga agureri ndanagura ko profit ya gutire wira ru andu mafutwo ri umenye 3.6 million nio marakohe housing levy 3.6 million ni ahota ku reduce tondu haha ri ti kuongerera wongerera enterprise na ni ngwirire he handu kinyaga ukero thirikari yuma haha na ne yakua bilioni cigana ona no kaimwo mbeca cia working capital ukaremwo ni ku expand kuguo wacoka wabici ri kana wacoka factory ine yaku ri ukanjia gufuta andu taru tha ici andu aria mareka manufacturing no makwire cost of production iguru muno na already no ikuongerere ni ndironire handu Buzeki arandikite tweet arauga kwi marori make mamwe arugamitie Buzeki ni uramuririkana gitanga gya kuria Uasin Gishu nendaga gutuika governor ku ni ndironire tweet yandikite akauga riu haria tukinyite marori mamwe ni ndekate kurugamia rori ni kuga atiriri dereva ndari wira na ngoro ni arari na ikanga ndiri wira hindi ria maguta mambire kugia goro ria mbere andu a marori aingi uria mekire ri meheririe ikanga ndereba agitigwe wiki ungirora marori maingi maguthie long distance makaona mundu umwe tu riu akinya handu anoga ri agakoma haria ari ukirira aga proceed naki tondu monire andu eri ri ni mararia mbeca nyingi riu tha ici ndikiwira ori ri githiaga atia no igua riu ucio ni aritaya imwe ciake aya angi ndiu uria mareka but haria turi tutire handu hega twahota gucoka na thutha gukira guthie na mbere na no wega kurorwo uguo ona ngiragwo ni kama ati ni mathiri marari huri no igua no maragikomba na no igua runi ici ingi ni ciagia goro no ndiramenya kizungu rituge atiriri ukirora future ri no wega ukona hope na no wega ukona optimism ati ona economy no ni gwikate ni kwagira no riu ria ndironire nake Russia ni atisho ri ndiruga haya kathi no ikorwo fragile ate ati mundu no okire rucini aharaganie giuthi giothe kiria warite na ngoro irugame that is very dangerous kuguo ni kuga ona economy ri no yukire rucini icirie ni gutuharagania ta uria covid yokire igituharagania na njira nene ni tukuona twina matanya mego tuguoiga na tugithii na mbere gukinyitia mucibi ndirero ni tondu wa mahire gwira tumurike cia undu no mahinda ni magithira ndirero no nginya tuinuke ni Jackson riu ri Jackson ni ekawega ni gutuhe kahinda kau atuhe no he undu ngwenda tutanarikia twire thirikari ni turagitikirire ni muongerera magoti na tutiramukararia ona ndigutinda ngithii igoti-ini no tigai gukomba guku tigai gukomba thii na kuja guku ri tigirai private sector nigetha andu aya ri
maguteithie guthondeka mawira tondu thirikari ndiri na mawira na we rigiji ona niwe mwega haha tondu niwe cheaga IBEC ita mabengi muikare thi na round table umere ni ndirenda mundeithia gwaka economy no mucarie to packages hasora fund ti njiganu mwethe packages cia guteithia aya me agpo na aya angi nigetha tugerie gwika ata gu stimulate mucoke tondu government ni muraneirwo mbeca ri high pending bills tafadhali nawe national government hari okuona tubeca ri high pending bills kiria mweka mwaneana mbeca cigutũkora nginya haha studio ona ngoro ithuĩ matirĩ na pending bill itũ no tũrĩkorwo nĩ mang'oto tũgĩkora nĩ ciĩkate icioka tafadhali ĩyo nĩyo stimulus ĩrĩa tũngĩka thaa ici tondũ mwananchi hana kitu kwa mfuko no wega muno makiria na wega pending bills nĩ irorwo muno makiria na nĩ ngoro advocate nĩ andũ acio marorwo tondũ nĩ mathĩndĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa ũbũro makiria rĩu thengio nĩ tondũ mahinda macio no tũkuona mahinda mangĩ nĩ tondũ wa mwathani thengio inshallah thank you na tutirihire hau cigie njoke muhunga IRUA turuge ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa kayo karũrĩrĩ ngĩũka nĩ 300 kwĩtũkĩra kũrĩa gwa 570 that one that one ndũgathiĩ kũraihu nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria tũgĩkũharĩrĩria tũgũkorwo twĩna mwecimu James Gakuya kuma kũrĩa Bakasi ya rũgongo na Justina tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩrunga ciĩgie bũrũri nĩ tondũ ndĩrakwĩrire tũtirathama by the way aikwa mũndũ rĩthia tũrathama gũkũ umwire thaa icio mũhũrĩre thimũ mũndũ tirathama gũkũ nĩguo tũgũikara na gũkwagira tũrĩ oro gũkũ tũikĩrie tũgũcokereria na ndereti tũgathiĩ kũraihu Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu